Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu. Nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya Mwĩhang'ĩri. Tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ. No to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Asa, asa, asa. Narega, asa. Karibuni na mũikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthuri, ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ nĩgetha athamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5, na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Ũrĩ mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales at lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Ngai mũtoĩ Ngai witũ, Ngai mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩitana guoko, rũgamia wega nĩguo nyone mbere, maũndũ ma thĩ nĩmagũthira, nowe ndũgathira. Itana guoko rũgamia wega nĩguo nyone mbere, maũndũ ma thĩ nĩmagũthira, nowe ndũgathira. Nĩwega Mwathani wakwa, werire Samweli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndĩrĩkĩra. Nĩwega Mwathani wakwa, werire Samweli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Ndĩna riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩiganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ maigaga nĩ agima na hatirĩ ũgima, na nĩ mĩrimũ Wĩrwarĩtwo nĩkĩ? Aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio. Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai? Nĩ wega, nĩ wega makĩria waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyoni. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Waitwa Bwana wa mabwana, waitwa Bwana wa mabwana, waitwa Bwana wa mabwana, waitwa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama, oh, hakuna, oh, hakuna, oh, waitwa Bwana wa mabwana, waitwa Bwana wa mabwana, waitwa Bwana wa mabwana, waitwa Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Oh, oh, ni wewe, mwanzo na mwisho, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, oh, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, oh, ni wewe, twakuabudu, ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana. Oh, oh, ni wewe, twakuabudu, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, Bwana. Oh, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Na ni wewe Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele. Ninajua unanipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda. Ninajua watujali Bwana, ninajua unatujali, Ninajua unatujali, ninajua unatujali, ninajua unatujali, ninajua unatujali, ninajua unatujali, ninajua unatujali. Tunajua wewe watupenda, tunajua wewe watupenda, tunajua wewe watupenda, tunajua wewe upenda, tunajua unatujali, tunajua unatujali, tunajua unatujali, tunajua unatujali. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, kwa safari yangu twatembea na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na sawa sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea nawe. Rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno, nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane, ndamenya nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno, ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani. Rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno, nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane, nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno, Ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani. Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Yarĩ mbũtũ nene na yabangĩte kũnina, nyawe Ngai nĩngwĩhokera ũhotani. Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Thank you mwiroreri wa Muthingi TV guku kĩhumo gĩa gũtherema na nĩngwĩraga kaingĩ atĩ mũthenya wa Friday tukaga nĩgetha tũgoce Ngai na ũmũthĩ tũragoca Ngai na young generation. Wonderful, thank you, nĩ wĩra mwega andũ aya ethĩ mũno mũno mũno. It is always good to support our young people na harĩ niĩ nĩngũigua nĩ mũreka wega, Ngai amũrathime. Na nĩ tondũ wa gũkĩambĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca mwathani ũmũthĩ Friday tugaga rwĩmbo nĩ kĩhoti na andũ arĩa twĩ nao ngwĩraga introduction twĩkaga harĩa ũguo tũkĩrĩkĩrĩria na ndagĩũka nĩgetha thome ndũmĩrĩri cigana ũna ngĩmenyaga nũ wĩ mĩtambo-inĩ nũ ũratwĩrorera na ngwĩraga support ĩrĩa njega ũngĩka nĩ kwaranĩria nani ũkanjĩra nani huyo uko pande gani kama unatupokea sawa sawa na ithuĩ tũgagĩcokia ngatho. Asante sana andũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio nĩ matũtwara wega ikereka-inĩ rĩu rĩa mbere, ikereka rĩa gũthathaiya Ngai na reke ngwĩre hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa twĩ gũkũ tũkĩgoca mwathani tũigua maũndũ makĩrĩ mega na o rĩngĩ ngĩkwĩra mwĩroreri wa Muthingi we wĩ hau ũguo mĩtambo-inĩ we ũranjĩndorera Facebook live wĩraga ũngĩthiĩ harĩa ũguo Facebook na ũcarie Muthingi TV na ngwĩraga ikinya rĩa mbere nĩ kũfollow ũgacoka ũgatigĩrĩra nĩ wa like nĩgetha ũndũ ũrĩa wothe tũreka tũgatigĩrĩra atĩ we nĩ twagĩkũmenyithia. Rĩu nĩngwenda gũkĩcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa we ũkoretwo wĩ shabiki sugu atĩ ũgatigĩrĩra hatirĩ hĩndĩ twanakinyũkia ikinya gwa ikinya ndĩkĩrĩ waika amu nĩ ũkĩũĩ ya ũmwe ĩthiagĩrwo gutuka. Thank you very much. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ na njĩra ya mwanya na no ũkĩaranĩrie na niĩ hau ũguo no ũhũthĩre namba ya 0794 42544 no ũtũme ndũmĩrĩri WhatsApp no ũtũme SMS na ciothe nĩ ikũnginyĩra no korwo he mũndũ hau ũtũraga oigaga niĩ nĩ njũĩ mũthenya ũmwe no Ngai na TV nĩ hũthĩra namba ĩyo nĩgetha ũnjĩre kana praise team yanyu no tũmanyite ũgeni gũkũ nĩgetha moke matũtongorie ũhoro-inĩ ũcio wa ũthathaiya. Tabarĩra ĩno ĩgũkĩra o mũthenya kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Friday na Friday tuoka tũkaga kwĩra Ngai nĩ wega tũgagĩũka kuoya moko maitũ na igũrũ tũmũgoce na tũmwĩre unastahili sifa za mioyo yetu. No mũthĩ kĩrĩ Friday ĩrĩa ĩrĩ show ya mbere live ya kĩgoco tondũ kũmenya tũracokereirie kiumia gĩkĩ live transmission tũrambĩte gũthiĩ break kidogo na rĩu tũkĩrĩ gũkũ ũguo live transmission ũmũthĩ bandi ĩrĩa twĩ nayo nĩ andũ a kuma kũrĩa Dasa DC Deliverance Church nĩyo praise team ĩrĩa twĩ nayo gũkũ ũguo na nĩ njũĩ nĩ tũrĩmenyana nao tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya ikinya gwa ikinya. Ũcio wĩ mĩtambo-inĩ ti ũngĩ nĩ Njũgũna wa Ngũgĩ na ngwĩraga ũkipenda Pastor George Dani ya mitambo. Nĩ nguona mũndũ ũgwĩtwo Jeniza nĩwe ũkinyire wĩ nambari moja na Jeniz Ngai akũrathimage nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ shabiki woma wa tabarĩra ya ikinya gwa ikinya. Ũranjĩra mwĩ mĩtambo-inĩ mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Patience and Precious Ngai kwĩhoya ũgeithie tũirĩtu tũu nĩ twa goro tũtirĩ twetĩkĩra gũthiora mĩtambo cikwĩhanda 10:30 makoragwo me mĩtambo-inĩ nĩgetha merorere ikinya gwa ikinya. Kigoco kwambĩrĩria na mwaki mwaki. Thank you. Ũcio nĩ Jenisa kanjĩra ngeithĩria mafansi othe a Muthingi TV wambĩtie na Christ Dwelling, tupatane Fellowship Church Christ Dwelling Headquarters. God bless you. Kigoco nĩ irio cia Ngai witũ. Betty Jeff nimekuona unasema ui. Aha, ngeithĩria wa nyina Karo Ngugi, mwarĩ wa Ngigĩ Lucy, Onesmus Degwa, Solomon Kariuki, Gidi Bernard Gino, Samuel Kirathi Kariuki, Suzy Nyambu, Grace Junge, Suzy Shicks, Paloma Laki, Kevin Goge, Kezaya Baire, Joyce Joroge, Queen Gino, Lea Wairimu, Githua Betty, Beatrice Kinyanjui, icio ngeithi ciothe ndatũmwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeniza, na nĩ njũĩ wĩ harĩa ũrĩ waigua ngeithi icio nayo ũgaciamũkĩra na ndũhiũ ũgagĩkenerera ngeithi gĩtũmĩirwo gũkũ mĩtambo-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeniza. Aha. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Betty Jeff akiuga my favorite. Thank you very much. Ngwĩciria Betty Jeff nĩ akenagio mũno nĩ tondũ wa kĩgoco. Nginyũkithagia nginyũkithĩtio nĩ roho. Thank you very much. Betty Jeff akoiga salimika sana, naona uko tuned. Ũcio nĩ Betty Jeff. Arera Jenice, naona uko live. Unity is power, tuko ndani sana. Ũcio nĩ RX Machani, nimekuona, God bless you. Ngona mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa Ngigĩ Lucy akiwa majuti maju, asante sana. Araiga ũcio ũcio niĩ ndani sana, well tuned ndani ya mitambo. Aha, ngona mũndũ Dagureti show iko wao. Betty Jeff nimekuona. Bei wa Machani ndakuona nayo rajira uko ndani. Prince Jeff wa Kigosho akoiga member 001 nimeingia. Fides Kingori anasema tuned from Junction Joy School. God bless you Joyce Joroge, ni ndakuona nawe wĩ mĩtambo-inĩ. Ngeithĩria andũ othe a Gatũndũ, ũcio nĩ Jenice na akoiga thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Prince Jeff nĩ ndona ũkĩndũma ũkanjĩra ngeithĩria Harrison Kĩratũ, Betty Jeff, Samuel Kirathi Kariuki, mwarĩ wa Ngigĩ Lucy, ngeithi icio ndatũmwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Prince Jeff wa Kĩgoco. Nake mwarĩ wa Ngigĩ hau hau akoiga ndani sana my brother. Ehe, thakĩra ngũrora mbere by Harrison Kiratu, twende kazi ũmũthĩ nĩ ire tunachezanga Kĩgoco live. Nayo tukuma kuma haha rĩu nĩ gũthĩrĩrĩka kĩgoco-inĩ mwaki mwaki. Atakĩrĩ nganja. Anastase Karaja nĩ ndakuona ũranjĩra tuned in from flyover. Ha, kuma kũrĩa flyover, Ngai akũrathime mũno Anastase Karaja. Mary Kongo nimekuona unasema very tuned. Show iko top, salimia tukiskibi Mary Moses na Grace Ng'ang'a. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Wanjiro kana Mary Kongo. Aha, ndageithĩka sana sana. Icio rĩu nĩ ngeithi iria ũraigua igĩtũmanĩrwo gũkũ na andũ magaciamũkĩra o kuo. Na nĩtũgĩthiĩte wega. Shiko 6 nimekuona nawe unasema tuned from Dasha. Thank you very much Shiko, nĩ ndakuona. Aha, ngeithĩria bandi ĩyo na ũmere twĩ thutha wao na twĩ na twaraba. Thank you very much. Ũcio nĩ Prince Jeff wa Kĩgoco. Jenice akoiga ĩkĩra hau ikara hau mĩtambo-inĩ Jeff wa Kĩgoco tũthome na tũgoce Ngai kabisa. Susi Nyambu nimekuona unasema tuned watching from Nakuru. Huyu kũrĩa city, Nakuru City, kaunti ya Nakuru. Asante sana Susi Nyambu na kuona. Jenice Jogona akoiga hello, backup hawasikiki. Thank you. Comment icio cia bata mũno nĩ tondũ rĩu twacokereria backup nĩ tũkũmera weka energy kidogo atĩ soloist nĩ arahuma tondũ backup nĩ matiraiguĩka. Rĩu macoka nĩ njũĩ nĩ megwĩkĩra ya na nĩ njũĩ nĩ mekũigĩka. Jenice na kupromise ya kwamba utawasikia sasa. Susi Nyambo anasema Jenice Jogona na Christ Dwelling Church wote mageithike. Thank you very much. Nĩ twageithĩka sana. We love you sana. Twageithĩka. Githua Betty anasema tuned from the Goto. Say hi to the team. Na Muathika nimekuona anasema tuned blessed young souls. That encourages me. Nĩ andũ arathime na nĩ andũ ethĩ. The only thing we can do is to encourage them and support them. Tondũ kwĩna andũ ethĩ morĩire ndawa-inĩ cia kũrebia. So when they are here, reke ngwĩre, me I feel joy na ngakena nĩ tondũ wao. Ngai aromũrathima andũ ethĩ nĩ gũthura gũtungatĩra Ngai. Kwĩna andũ ethĩ morĩire thĩ ndawa-inĩ cia kũrebia. Rĩu ithuĩ twamuona na ithuĩ andũ arĩa tũrĩ a ũthamaki ũyũ, twoka thutha wanyu tũkamwĩra go my brothers go. This is the matter of the kingdom. Ngai amũrathime na gwĩke wega. Amen. Hubbard Host nimekuona unasema pasi pasi vijana wajitume wasitue. Hiyo ni kali sana. So ikolit salimia msichana wa Chelsea, wa boy wa Jao na wa boy wa Maina. Vijana wajitume wasitumiwe. Hey, that's wonderful. Says Kongo ni ndakuona rajira niko tuned from Ebakasi ATZ C. Show iko moto. Say hi to that team. Shaib Shinia nimekuona anasema live, watching live from 3D Karen. Na muthenya mwa mithenya. Hau 3D Karen no tũrĩnyuanĩra gabi tũrĩnyuanĩra coffee. So tũgĩthiĩte wega wega mũno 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 mwĩroreri wakwa wa mũthingi, ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kwaranĩria nani, ũkanjĩra ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ na ũkanjĩra kana nĩ ũratwamũkĩra wega atakĩrĩ nganja rĩu, tondũ ndĩrenda kũrekia mwaro ũyũ. Ta ũrĩa ngwĩraga mũthenya wa Friday, niĩ ndikoragwo ndĩna maũndũ maingĩ, nyendaga tu o ngathoma ndũmĩrĩri yaku na tũkamenya nĩ ũĩ mĩtambo-inĩ, na ndĩmwĩre atĩ andũ maroiga nĩ mũthiĩte wega, na niĩ ngakĩmwĩra asanteni sana, tuendelee kumsifu Bwana. Rĩu nĩgetha ndĩmũrekerie mwaro, na ndamũrekeria mwaro hatarĩ nganja mũtũtware kĩgoco-inĩ. He mũndũ ũranjĩra haha ũtanoimĩra mbe ũthomere yakwa we. Tuned in ngeithĩria my bro Ken mũno, aretwo Maam Aiden. We bro amesalimika rĩu no tũthiaga tũkĩmamenyaga ũguo, na nĩ ũngĩatwĩra bro etagwo atĩa nĩgetha akanjia kũmagweta marĩtwa ũguo, tondũ andũ arĩa twĩ nao rĩngĩ ngũkwĩra nĩ praise team ya Deliverance Church kũrĩa Dasha, nĩo twĩ nao thĩinĩ wa mĩtambo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩo maratũkinyũkithia ũguo. Hihi wĩ hau na nĩ wĩriragĩria hihi kanya ga kũgĩa na kanya ga kũgoca thĩinĩ wa TV, aranĩria nani na ndakwĩra no wandĩke ona hau ha Mũthingi TV hau ũguo Facebook live, no wandĩke timu itũ, praise team yetu hivyo, na utabarikiwa. Niko ndani, ũcio nĩ Pastor Benson, nĩ ndakuona mũtungatĩri ũranjĩra wĩ thĩinĩ wa mũtambo. Ndenda ndekie mwaro na rĩu ndaũrekia bila shaka rĩu kuma hau nĩ ũmenye nĩ kĩgoco kĩgoco nginya harĩa rĩu tũrĩthiĩ gũgĩtiriha nĩgetha tũmenyane nĩ atwĩ nao thĩinĩ wa mĩtambo. He mũndũ ũroiga salimia hao ma youth sana, nao ma youth nawaambia wasalimike, na nĩnjũĩ nĩ mamũkĩra ngeithi icio. Ma youth msalimike, mnatumwa salamu hapa na mtu anaitwa Shiko na Shiko Endasa, koguo nĩ ndĩramenya Shiko nĩ aramũmenya. Shiko no ũndeithie mũno ũngĩanjia kũmagweta na marĩtwa wambĩtie mwena ũrĩa wa keyboard ũguo nĩgetha tũthiĩ tũkĩmamenyaga, tũthiĩ tũkamenya ũcio etwo na rĩu no twamenya gũkũ mĩtambo-inĩ kwĩna bro Mam Aiden arĩiga bro ageithĩke, na nĩ njũĩ ngeithi icio nĩ ciagĩkinya. Ngwenda kũrekia mwaro ũyũ na rĩu ndĩraũrekia nĩgetha ndekerie timu ĩrĩa twĩ nayo tũgwe kĩgoco-inĩ bila shaka. Kazi kwenu moja kwa moja, twende kazi. Murata utana rĩangĩ nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro ikamũtiga nginya ngaima thĩ, nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo. Ĩkwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndatũire ĩtĩtie njĩra we nĩanyonirie njĩra ya muoyo, nĩakĩhero kĩmũrĩ kĩega ndikamũtiga nginya ngaima thĩ, nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo. Ĩkwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Nĩanyonereirie njĩra ya muoyo nĩyo ngũgera nginya ngaima thĩ, nĩ tondũ mũico wayo ĩtagwo gũtũũra muoyo tene na tene, nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo. Ĩkwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndĩ mũrata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa, ndahiũhaga na ndaceragĩrwo ũkago hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, na niĩ nĩngũgũkumia. Ngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩona gũitarĩ kene thĩ ĩno rĩtwa rĩaku baba nacio ngumo no ũgoci-inĩ ciaku. Ndona thĩna thũ ciakwa igatheka ikĩũragia Ngai wakwa thiĩte kũ ũmahumbagĩra tũnua twao Jehova Ngai ũkanũmbũiya nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi tũngĩona gũitarĩ kene thĩ ĩno rĩtwa rĩaku baba ĩni nacio ngumo no ũgoci-inĩ ciaku. Ndona thĩna thũ ciakwa igatheka ikĩũragia Ngai wakwa thiĩte kũ ũmahumbagĩra tũnua twao Jehova Ngai ũkanũmbũiya na niĩ nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi tũngĩona gũitarĩ kene thĩ ĩno rĩtwa rĩaku baba rĩambarario nacio ngumo no ũgoci-inĩ ciaku. Mwathani wa atheru rĩu tumĩte iria iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa rogocai gocai gocai Mwathani wa atheru na moi twambate na mwĩrĩ wa roho. Tũikarage na ngoro theru ũrĩra-inĩ wa Mwathani ũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai gocai Ngai tũgocai gocai Mwathani wa theru na moi mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Mũtheru nĩaratwĩra ũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Mwathani witũ ahotanire rĩria gocai gocai Ngai witũ gocai gocai Mwathani wa atheru na moi twambate na mwĩrĩ wa roho. Yang Nduma mũno na riũa rĩakane na mbura yure yakinya yenje mĩtaro ndingĩtigĩra ona ningĩ ndingĩmaka ndĩmũgitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona nĩngũyaũra nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Mwathani athecwo itimũ mbaru-inĩ ciake akima maĩ mbaru-inĩ ona thakame thakame ĩyo yaimire mbaru-inĩ ciake ya gũtheragia mehia mothe magathira. Nĩngũyaũra, nĩngũyaũra, nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Gũtirĩ ũngĩhota gũtonya Jerusalemu ena mĩrigo mĩritũ no ekũhota ĩgatonywo nĩ arĩa othe matarĩ ũcuke. Gũtirĩ rĩhia ona rĩmwe rĩgakinya kuo. Nĩngũyaũra, nĩngũyaũra, nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngũyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Nĩndĩoneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũhĩrĩga-inĩ, mũhĩrĩga ũrĩa a Juda mũrita-inĩ, mũrita ũrĩa wa Daudi. Nĩ atherũku gĩthima kĩa maĩ me muoyo ĩbiriri Sibai no gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete ĩbiriri Sibai Sibai no gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Aya. Twende. Arĩa matũire na ithima nĩ mamakire rĩrĩa maiguire ngumo ya gĩthima kĩu kĩa Birisiba, tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke atĩ nĩ gũkagĩa thuna nyũmba ya Daudi. Biriri no gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Biriri Sibai no gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Aya. Matũire na ithima nĩ mamakire rĩrĩa maiguire ngumo ya gĩthima kĩu kĩa Birisiba, tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke atĩ nĩ gũkagĩa thuna nyũmba ya Daudi. Biriri Sibai no gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Biriri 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 Sibai no gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno mũno nĩwe maũndũ marĩa we ũnjĩkĩire ona ndingĩhota gũtarĩria. Amũkĩra ngumo na ũgoci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani, korwo nĩ niĩ njũragio andũ othe matũũra makũgocaga. Aya. Waigua ũhoro ũcio? Rĩrĩa ngũigua ta kũhoteka kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnjĩraga gũtirĩ mũguo ũkarĩrĩria ũkahotana wĩra-inĩ waguo. Amũkĩra ngumo na ũgoci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani, korwo nĩ niĩ njũragio andũ othe matũũra makũgocaga. Ndingĩtiga kũigua ta ngũhoteka Ĩni kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnjĩraga Gũtirĩ mũguo ũkarĩrĩria Ũkahotana wĩra-inĩ waguo Amũkĩra ngumo na ũgoci Ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio Andũ othe matũũra makũgoocaga Haya. The Young Blood. Young Blood Band. Twende. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩo njĩkire wega nyonia mahoya nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩo njĩkire wega nyonia mahoya. Haya. Aingĩ maigaga nĩ agima na matirĩ ũgima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ ingĩ aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩo aheirwo nĩ Ngai rĩrĩa etĩkirie nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Aingĩ maigaga nĩ agima na ti ũgima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ ingĩ aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩo aheirwo nĩ Ngai rĩrĩa etĩkirie nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Haya. Oya moko maku na igũrũ. Paũlũ ndingĩire kanitha Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro ĩna wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Hallelujah. Hallelujah. Nĩguo. Aingĩ mahunjagia nĩ wĩiru na ngarari angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Haya. Nyihagia tuĩkai cionereria cia Mwathani Jesũ amũrute mĩrĩre tuĩke igongona Wahũra kĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Wahũra kĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Aya. Haya. Twende. Nduma yothe nĩ kũgĩaga theri kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno ĩra ya rĩothe athĩngũ marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Haya. Twende. Mĩrũthi yarĩire Danieli ĩkĩigua guoya tondũ nĩ yakũthikũ matũũra-inĩ ma Jehova iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Rĩothe athĩngũ marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Isiraeli makinya Jorodani makinya rũũĩ rwa Jorodani nĩkuo kwarĩ na itũũra rĩa Jeriko rĩarigicĩirio na rũthingo rũnene rĩarigicĩirio na rũthingo rũnene rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka rũkĩmomoka nĩ hinya Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka rũkĩmomoka momo nĩ hinya Jehova mũnene wa ita. Joshua mũrũ wa Nuni itũũra rĩrĩ nĩndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku tiga guoya ndũngĩrĩra. thakame ndĩithe ndĩmũithe anene arĩa thũ ĩtangĩhota kũkinyĩra arĩa thũ ĩtangĩhota kũkinyĩra. Haiya. Ndambararia moko makwa ndagaca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ na nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega, nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũrĩa ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩria ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Rĩrĩa nariragĩra kĩgongona-inĩ kĩama ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ mweherie kĩnyũrũri kĩa mũiru wa Penina kĩmũhe mwana nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũrĩa ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩria ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Daudi wa mũiyũkĩirio thamaki rũrĩrĩ-inĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi ũkĩmũnengera nĩ tondũ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũrĩa ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩria ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Mwathani nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩige araika ake marĩ njoya kĩndaya ikanae kũĩgwo nĩ iga kũgũrũ na gũtirĩ itũũ rĩkakuhĩrĩria ndaikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya na ndamũkaĩra ndangĩaga kũnjokeria. Oya nĩ ũkuheo nĩwe waigire ũguo ngoro yakwa kenaga no canjamũkage. Mũrimũ wa mũthitũko ndũkanahutie kana mũthiro wa kũhomania maro kana mũgwĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya akanĩirio gĩtereke-inĩ kĩa mũtĩ ĩndĩ ikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Oya nĩ ũkũheo nĩwe waigire ũguo ngoro yakwa kenaga no canjamũkage. Baba gĩkĩ nĩndutĩtwo kũndũ kũraya nĩ Mwathani oya rĩakwa Ngai akaigua ndamwetereire okirĩrĩirie kĩndute irima-inĩ rĩa mũro Ngai tũine gĩkĩ kĩgoco nĩ gĩa baba nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ nginya ũngĩ aundĩtinie nĩ Mwathani. Haya. Akinyithĩtie iga igũrũ ekĩra kanua kwa rwĩmbo Kĩgoco kwa Mũthingi TV gĩcikaga ũguo mũthenya wa Friday. Ũthingu wakwa ti mũiganu, mũiganu niĩ nĩokaga hinya wake, na ngerirĩria ũtugi wake, tondũ arathimaga ũrĩa kwenda. Ngai tũina gĩkĩ kĩgoco nĩ gĩa baba, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie uma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ, hau ndetinie nĩ Mwathani. Haya, nĩtũthiaga tũkĩrĩkagĩrĩria ũguo tabarĩra ikinya gwa ikinya mũthenya wa Friday. Rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Akinyithĩtie ihiga igũrũ, igũrũ ekĩra kanua gakwa rwĩmbo, rwĩmbo rwa rũndĩ mũinagĩre. Kĩgoco gĩkĩ kĩnene, ũkai tũine gĩkĩ kĩgoco nĩ gĩa baba, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie uma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ, hau ndetinie nĩ Mwathani. Amen. Anyambararĩtie ihiga igũrũ na hau ndĩtinie nĩ Mwathani. Hallelujah. Nĩ kĩgoco Friday na tugaga rwĩmbo nĩ kĩhoti, na rĩu tũkĩrorete gũtiriha tabarĩra ya ikinya gwa ikinya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa tũthiĩte. Thome ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha tũcoke tũmenye andũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, na tũcoke tũrĩkĩrĩrie tabarĩra itũ. Kĩrĩa Mwathani nĩ wega mũno. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Bob Kong'o aranjĩra niko tuned from Dogoto. Salimia Mam Mary Kong'o, niko tuned. Gocai Mwathani wa Theru Jeff, nimekuona. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Karo Ngugi aranjĩra ndio nimefika kutoka Naivasha, tuko sawa. Huku Naivasha tuko sete. Thank you very much. Tael Cieleri araiga young team very encouraging. Twarafa twĩ magũrũ ngĩgoca wa Theru. Role models kwa wengi, they have inspired many youths. Ũcio nĩ humble host, thank you very much. Nĩ wega, nĩ wega makĩria sudu. Kĩgoco kwagĩra Jeff, nimekuona. Flyover Magumu well represented, tuko sawa. Ũcio nĩ Anastasi na Shiko 6 aroiga Eunice from Deliverance Church Dasha. Show iko moto. Asante sana. Ndenda tũtirihe show itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgĩtiriha show tũratiriha na kũmenyana na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mĩtambo itũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Friday. Na ngwĩciria tũkũhũthĩra mic, ngwĩciria o mũndũ egũka hau akegweta rĩtwa na akageithia mũndũ ũmwe, na ngwĩciria no twambie kuma mwena ũyũ kana tũkũrigia na mwena ũyũ. Tũkwambia mwena ũyũ, tũkwambia mwena ũyũ nĩgetha tũgeithanie, ũgwete marĩtwa maku na no ũgeithie andũ erĩ. Ngai akũrathime. Reke twanjie introduction. God bless you, karibu sana. Praise God. Amen. Njĩtagwo Ken. Ndĩ ndageithio nĩ mama Eden. Nĩ my youngest sister. Tuikaraga kũu Dasha. Amen. Nĩngũgeithia mam na dad, Yes. Mr. and Joseph Kariuki. Sisters and brothers. Yes. Mũtumia wakwa nĩwe Virginia na twana twakwa tũtatũ, Samuel, Mary na Justin. Amen. Thank you, be blessed. God bless you so much. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwa Mũthingi. Tũiguire wageithio nĩ your sister. Thank you. Karibu sana, tusalimie. Mwathani agocwo. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Peter Mbũgua. Ndĩ mũhonoku. Amen. Thomaga kanitha wa Deliverance Church Dasa. Amen. Rungu rwa mũtungatĩri Pastor Jimmy. Amen. Na nĩngũgeithia ngwambi nake Pastor Jimmy. Amen. Njoke aciari akwa nĩwe Jane Waithĩra Thairũ na Samuel Thairũ, brothers ciakwa Kũng'ũ, Njũgũna na Ruka, na ndikariganĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ũnyitĩte itemi inene ritũ gũkinya haha, wa Mũirũrĩ wa Kairasi na bamĩrĩ yaku, mũgeithĩke mũno. Amen. Na wa mũico ndigie na Cecilia wa Maitha na Kamau, Kamau wa Probox. Amen. Kama wa Probox geithĩka na acio angĩ othe mageithio, asante sana nĩ mũra encourage andũ because of your young age. Karibu sana my brother, geithania. Praise God. Amen. Niĩ nĩ njĩtagwo Kariũki wa Njũgũna. Nĩ ngũgeithia my dad Medasa, Bishop Stephen Kung'u, na my mom Reverend Virginia Waithera. Amen. Na my brothers Yes. Ndege na sister. Amen. Nĩ ngũmageithia othe. Amen. Na mwĩroreri geithĩka o harĩa hothe ũrĩ. Amen. Thank you very much. Ngai akũrathime. Ndaigua kuma Dasha. God bless you so much. Karibu sana. Bwana asifiwe. Amen. Nĩtagwo John Ngugi. Ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesu. Amen. Thomaga kanitha wa Deliverance Church Dasa. Amen. Rungu rwa mũtungatĩri Pastor Jimmy. Amen. Na nĩ ngũmũgeithia mũno o harĩa arĩ na bamĩrĩ yake. Amen. Wa kerĩ ngũgeithia my mom. Margaret Ng'endo na dad wakwa Henry Ndung'u na kũrĩa ũguo Ndasa na brother ciakwa Amen. George, Jeff na Hannah na Mary magithike muno. Amen. Ngai amũrathime. Amen. Thank you very much kuma kũrĩa Ndasha. Reke rĩu tũrĩkie na njamba ya keyboard na ndĩrona andũ makiuga mũndũ ũcio aragĩkunya gũgĩkunya na niĩ ũhoro ũcio ngahũra mũhũri ngoiga ti itherũ nĩ gĩakunywo gĩakunyĩka. Tusalimie na wewe. Bwana asifiwe. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Kũng'ũ na tumĩte kũrĩa Ndasha na tuthomaga Deliverance Church Ndasha rungu rwa Pastor Jimmy na niwe ngwambĩrĩria kũgeithia na mũtumia wake wa Nyokabi na ashiriki othe ya Deliverance to no manyitĩte itemi gũkorwo haha. Amen. Atia rĩndĩ niwe Thairũ wa Nduthi wa Ndasha. Amen. Thairũ wa Nduthi wa Ndasha nake no ngũmũgeithia. Nĩguo. Wa Mũirũrĩ, mami witũ, Amen. baba witũ, Amen. sister ciakwa Jenny na Kamina, brother yakwa Jose. Amen. Na nĩngũgeithia Asudu makoragwo metagwo Wonders Band. Amen. Amen. Thank you very much. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Twakena mũno nĩ tondũ wa inyuĩ gũka gũkũ kwa mũthingi na tũgakiuga be encouraged. Mũraruta wĩra mwega, kaba gũtungatĩra Ngai. Ingĩmwĩra mũtuĩte itua rĩega. Itua rĩu rĩa gũtungatĩra Ngai, it is the best decision you have made in your life. Kũrĩ andũ hihi mũngĩrora ũguo inyuĩ mũrĩ andũ ethĩ na muone hihi ta methĩ ta mũndũ ũkona ta mũndũ ena tũmaica twega hĩndĩ ĩrĩa araingĩrĩte ikeno-inĩ cia tũcohi na tũbangi. No tũindo tũu mũndũ anyuaga o hanini agacoka akahũra, mũndũ ũcio agatukanĩrwo. No rĩu inyuĩ mũgũtũra mwĩ sober, na no ndĩmũ promise itua rĩu mũtuĩte rĩa gũtungata Ngai, your future is better nĩ tondũ mũtuĩte itua rĩrĩa rĩega mũno. Na niĩ ngakĩmũhoera kĩrathimo kĩa Ngai na ngamwĩrĩra atĩ nĩ tũkũmwĩta rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ tondũ ndĩrona young generation maigua me encouraged mũno nĩ kuona atĩ nĩ andũ ethĩ twĩ nao gũkũ, na ũcio ũkiuma ũndũ wa mwanya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much mwĩroreri wa mũthingi, na Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũtwarane nawe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno, na rĩu ihinda rĩa kinya nĩgetha tũtirihe tabarĩra ya ũmũthĩ rĩrĩa tugaga rwĩmbo nĩ kĩhoti tũkĩgoca watheru. Tũrĩkagia na njĩra ya kũgoca Mwathani. Tũkĩgĩa kĩrĩko nawe atĩ weekend yaku ũguo twakwambĩrĩria weekend, arĩa megũthiĩ makeca mũngĩrogĩa na breakthrough, mũthiĩ mũikare nja-inĩ cia Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩekũmũtungatĩra na njĩra ya magegania. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Mũthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema, na tũcoke twĩrane atĩ ndũkagerie gũthiũra mũtambo ũcio. Kwĩra atĩ Mũthingi TV nĩyo rĩu ceceni ĩrĩa ũngĩthurĩra ĩgakũnaũri spiritually na mohoro ĩgakũhe mathuranĩre na maũndũ ta macio, maũndũ maingĩ mega. Thank you very much. Tũcemanie niĩ nawe tũgacemania mũthenya wa Sunday thaa inya cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ĩngĩ nayo twĩkaga ĩtagwo ya kwĩregeria, ĩkoragwo ĩ tabarĩra ya marriage, twaragia ũhoro wa ihiko. Rĩu Ngai agĩkũrathime na wĩke wega, ngwendithĩrie weekend njega, weekend ya kĩrathimo. Niĩ tuma nawe makwa marĩtwa nĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Shalom. God bless you. Have a lovely weekend. God bless you. Tegera ngatho yake na miromo ya kanua gaka gakwa mundu iriũrũĩte akahotana nĩ guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgamia kũrĩa kwerereka gwacigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte araya ĩ ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Keimira mae Aisiraeli makinyotokera karũthanju ka Musa kaũthĩka ĩ maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia kũrĩa kwerereka gwacigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte araya ĩ ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Haiya. Matũire matũthika nĩguo tũunge makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩrĩra tũkundũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhoraga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho. Ũtongoria ũrĩa mũnene wa bũrũri gũka nginyagia hau haku nja Wanjikũ nĩ kũrĩra ararĩra wũi wakwa. Ko nĩ kũũrio hakwa niĩ no nyende maandamano mambie rũciũ tondũ thirikari ĩno nĩ ĩtũhinyĩrĩirie harĩa tũkinyĩte. Atĩ acio me obici-inĩ cia ũmbunge na kũrĩa kũngĩ ti arĩa twacagũrire, acio nĩo meheire mandate. Ĩkaĩ thirikari ĩratwendera atĩa? It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. That a number of proposed tax measures would have significant negative impact on taxpayers. Kĩũria gĩa kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre ikĩonekana gwakĩrĩria o gwakĩa. Kuma rĩrĩa ndeto cia ũgĩkũyũ ciokire bũrũri ũyũ noguo njohi ĩraingĩhire kuma kũrĩ anake a Gĩkũyũ. Ĩ hihi mũrũgamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ? If you want to remove our trousers and whip us on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wĩingĩ na ũrũmwe wa mũgĩkũyũ ũgatuĩka nĩyo ndama ateti megwatĩire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda nĩ ikinyu twarie marĩa matũkoniĩ ithuĩ nyũmba ya Mũmbi. Rĩu rĩ rĩrĩa gũtarĩ na mĩnwa maandamano marĩa mararehwo nĩ baba wanyu guka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ ũrarathwo. Nyitanĩra na Kariũki wa Nduati akiunanĩra njũng'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ.